Riri thogora wa iguru wa muturire uthiete na mbere na gwakiriria onjoria thoko-ini ya Nyahururu mugite thogora wa maciaro ma migunda ni wambatirite na gikiro kinene undu uria uratuma aguri aingi makahunduka. Indo iria riu turendia thaa ici ti andu aingi marabondi kugura tondu for instance ungirora kindu ta gitunguru turaguraga ciringi 50 gwa thaa ici turagura ciringi 70 koguo na kwendia turakiendia igana na o hindi ria kindu kiu kina goro na muturire uria haicite gutire mundu urabondi kugura na bei iyo koguo ugakora ni uraikara na kindu kiu na kwa ihinda inene metha-ini ni urarehe ga stock o karia urirehe no ngone kanini no bei iguru muno ya indo ugakora tukiruta kuria migunda-ini cirio na goro andu ni marakaya muno. Onjoria aya mugite thogora wa nyanya itunguru na karati gatagati ka indo ingi ni wambatirite na gikiro kinene. Kindu ta nyanya ithanduku riu maga 3,000 thaa ici rirauma 7,000 koguo thogora iria turendia na 80 ni andu igana marabondi kugura nyanya iyo. Karati igie goro na niwe gicenjagia kara na ici na nyanya ciothe ciagia goro riu ukona mundu arauga kabati ge nacio. Wera customer aramba nginya gukorora tondu ni aramaka gacumba karigwo hika bei ino yakiruga na ihenya ate ugakora customer ekwenda agakiro kamwe ukona agura kanuthu kana akagura ga 20. Marauga ona migunda-ini magetha matironekana uhuthu makiuga ona wagi wa mbura ya kuigana no uracangira thina uyu. Kuria twacigira kuria mugunda-ini iroka kiria cost igako iguru muno kumwo transport cost kumwo kuria kindu kikuria irio kina goro wa transport cost yoka thoko-ini niki kihaicite ona mbembe ti njega uguo riu irathii uguo riu 50 65 kiria percent ati mbembe no yurire kana yoneke. Na riri thirikari irumite kinie kiuga ni kuongerera magoti ma indo itiganite onjoria marenda thirikari icurani uria magoti maya mangiamba kurugamio amu ni hindi bururi urecokaniriria kuma hatika-ini ya ng'aragu iria iragomeire miena itiganite ya bururi. Ngiribotera Inooro TV kuma tauni ya Nyahururu guku ni kaunti-ini ya Laikipia njitagwo Peter Mwangi.